Wĩ mwega? Ona niĩ ndĩ mwega. Njĩtagwo Njeri wa Kamau na tabarĩra nĩ Reke Twaranĩrie. Mũthenya wa ũmũthĩ tũkwarĩrĩria ũhoro wa kaũndũ tũkoretwo tũkiuga mũno. Tũkoretwo tũkĩringĩrĩrio tũtige kuga gũtirĩ mawĩra, tũhingũre biacara citũ nĩgetha ona ithuĩ twandĩkane. Nake mũndũ agakĩenda kũmenya atĩrĩrĩ, ingĩhota atĩa kũmenya atĩ ĩno nĩ business opportunity ĩkũrũma kana nĩ biacara ĩgũikara matukũ maingĩ? Ingĩhota atĩa kũ identify niĩ ndĩ mwana mũndũ kĩũmbe atĩ ĩno nĩ business opportunity? Ĩyo nĩyo ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, na thĩinĩ wa studio tũrĩ na Catherine Wangeci, nĩ mũtaarani. Tũrĩ na Susan Kimani, nawe nake nĩwe Senior Enterprise Development Officer, Equity Group Foundation. Na ageni arĩa twĩ nao thĩinĩ wa studio, mũrĩega? Rekei twambĩrĩrie ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ, no tũtanathiĩ na mbere nĩ tũkwenda gũcokeria Equity ngatho nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na tabarĩra ya Reke Twaranĩrie nĩgetha tũmũrehere ndereti igũrũ rĩa biacara na maũndũ mangĩ maingĩ tũkoretwo tũkĩruta thĩinĩ wa studio. Koguo thengiũ mũno Equity. Reke twambĩrĩrie ndereti itũ na ngwambĩrĩria nawe Susan, na ndenda ũtũtarĩrie tu na njĩra nguhĩ business opportunity nĩ kĩ? Business opportunity ĩna ciugo igĩrĩ. Tũkwambĩrĩria tũthathaũre business nĩ kuga atĩa. Business nĩ gũthondeka, nĩ ũhoro wa kũgũra na kwendia nĩgetha ũthondeke baida. Nayo opportunity nĩ kamweke. Koguo tũkiaria ũhoro wa business opportunity, tũrauga nĩ kamweke gaku kana ka mũndũ ũrĩa ũngĩ ga kũgũra na kwendia nĩgetha athondeke baida. Ĩyo nĩyo business opportunity. Thengiũ mũno. Andi ngwĩciria harĩ ũndũ ũngĩ ingĩ nĩ Madam Catherine Wangeci, ingĩhota atĩa kũmenya atĩ ĩno nĩ business opportunity, yani kũ identify, tondũ ngwĩciria hau nĩho mũndũ arigagĩrwo, wĩragwo ambĩrĩria biacara, ũgakira nyũmba ũkĩria yakĩ? Kenya mbe nyongerere kũrĩ kaũndũ Susan auga nĩ kwendia, no ona service no business. Ta rĩu no ũkorwo rĩ ndagĩtarĩ, matihingũraga nduka no nĩ mathũkũmaga, koguo marĩ o biacara-inĩ. Koguo nĩ kũmenya skill ĩrĩa ũrĩ nayo ĩrĩa ĩngĩgũteithia nĩgetha ũhote gũthondeka mbeca, because mũico wa ũhoro no mbeca tũragĩcaria. No kinya ũkorwo na kaũndũ karĩa ũrĩ na passion nako nĩgetha ndũkanoge, tondũ ũngĩringĩrĩria ũndũ ũtendete na ũtaumĩte na thĩinĩ, ũgũkinya handũ ũnoge. Koguo ngeciria niĩ skill ĩrĩa mũndũ angĩkorwo arĩ nayo, kĩheo kĩrĩa Ngai ahete mũndũ, ũgagĩ turn it to business. Reke nyambe njũrie ageni nĩgetha nĩngũgũcokia kĩũria-inĩ oro kĩu, ingĩhota atĩa kũmenya atĩ ĩno nĩ business opportunity? No ũtanatũcokeria rĩ, reke nyambe njarie na ageni arĩa twĩnao thĩinĩ wa studio. Inyuĩ mũrĩ ahũri a biacara, nĩkĩ gĩatũmire ũtue itua rĩa kũingĩrĩra biacara ĩrĩa wĩnayo ndagĩka ĩno? Njĩtagwo Mbuthia kuma Kamukabi, Murang'a County. Kĩrĩa gĩatũmire nyingĩrĩre biacara ĩrĩa ndutaga nĩ tondũ wa mbere nĩ passion. Nĩ ndakoretwo nyendete mũno gũkorwo ndĩ ngari-inĩ kuma o ndĩ o mũnini. Ũndũ ũcio ũngĩ, wagĩthoma nĩ twakĩonetio to nginya atĩ wandĩkwo wabici, onokorwo no ndagĩkire applications nyingĩ. Rĩu rĩrĩa ndakĩonire opportunity ya biacara yakwa nĩ ya ũkui na wendia wa ngari, ngĩmĩingĩrĩra na ngĩmĩenda. Nĩ ũndũ wa passion. Mũndũ ũngĩ? Mariĩtwa nĩ Lydia Mũkiri Kĩara. Niĩ ndĩ mũtaaramu wa mantu ja mbeca na ntethagia abiacara barĩa bendaga gũtua matua ja mega ja mbeca ndene ya biacara. Ndambĩrĩrie biacara ĩjĩ nontu indonere kwĩna thĩna, na thĩna nĩ ta problem, na nĩ ndendaga kwa a biashara solution go choose the most viable business. Koguo warorire thĩna ũkĩrehe biacara ya kũnina thĩna ũcio? Yes. Reke tũcoke kũrĩ Madam Susan. Nĩkĩ gĩtũmaga ingĩhota atĩa kũ identify business opportunity? Nĩ twaheo point igĩrĩ, passion na kũ identify need, kana ithe tiguo wauga? Ehe. Ũngĩhota kũ identify business opportunity na ũndũ wa mbere kũrora the size of the market kana ũigana wa agũri. Ririkana agũri nĩo thakame ya biacara, koguo ndũngĩkuga wĩ biacara-inĩ ũtangĩkorwo na agũri. Koguo ũndũ wa mbere wa kũrora nĩ atĩrĩrĩ, tũrĩ na agũri aiganu a biacara ĩno ndĩnayo? Ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ noguo nĩ experience ta rĩu kana nĩ njũĩ ũhoro wa biacara ĩno, nĩ ndĩmĩrutĩte nĩgetha ndikarore biacara ĩno ndĩcirie ũrĩa nĩ areka biacara njega mũno no ndirĩ na experience kana ndirĩ ndaruta biacara ĩno. Koguo ũngĩkorwo nĩ ũndũ niĩ ndĩ ndeka ndĩ ta rĩngĩ ona ndĩ mwandĩke handũ rĩ, kwĩna ũhotekeku nĩ atĩ ingĩambĩrĩria biacara ĩno nĩ ngahota gũthondeka baida na, na biacara ĩno ĩthiĩ gwa kahinda karaihu. Ngwĩciragia ũhoro wa environment harĩa ũkũiga biacara yaku nĩ wega mũno kũrora nĩ ha ũratwarĩra andũ kĩndũ kĩu marabatara, tondũ ta rĩu nĩ nyonaga kaũndũ very interesting atĩ mbura ĩkiura ũguo maburi makoragwo makĩendio Nairobi ĩno ona ndũngĩmenya kũrĩa marutaga, no rĩu na kũrĩa gĩcagi rĩ, mũndũ nĩ akurĩrwo na ainũke kana wĩhumbĩre ikũnia you know. Koguo nĩ wega kũ identify nĩkĩ hihi nĩ ha ingĩhota kũ make the maximum environment nĩ ũndũ wa bata mũno harĩ biacara ona harĩa ũkũmĩiga onakorwo no nduka, tondũ wakĩmĩiga na kũu thutha rĩ, gũtirĩ mũndũ ũrĩũka gũgũcaria. Nĩkĩo wonaga front office ciothe ikoragwo irĩ njoe, iria ikoragwo itigarĩte nĩ igũrũ na na thutha, tondũ hau nĩho andũ makuona na maitho. Kaũndũ karĩa kangĩ Njeri ingĩenda kũgweta rĩ, nĩ branding, tondũ no kinya mũndũ amenye nĩkĩ kĩu ũrendia. Tiga maitho nĩmo the nĩmo gateway ya meciria maitũ. Koguo rĩrĩa ndona tũirio twĩ hoteli ngona tũirio twega njũkaga ngĩhũta ona itekũbatara kũrĩa, ngeciria ai anga na nĩ ngũrũma kanyamũ gaka kara advertise haha, ona akorwo ti njega ũguo mũno ndũĩ nĩ ũigire mũkawa no ũkũrĩa kĩrĩa ũgũkora. Koguo I think branding nĩ ũndũ ũngĩ wa bata mũno. Thengiũ mũno Madam Susan, reke njoke harĩ we njũrie atĩrĩrĩ, nĩ harĩ mũndũ, nĩ tuge nĩ nda identify, nĩ ndarora environment yakwa, nĩ ndarora need ĩrĩa ĩrĩ ho, nĩ ndarora passion, nĩ ndarora mau mothe na ndamenya ha ngũhingũra biacara ĩigana ũna. Nĩ mahĩtia marĩkũ andũ acio hĩndĩ ĩrĩa wa identify biacara, business opportunity, common mistakes iria andũ mamĩkaga nĩgetha igatũma biacara ĩno ndĩkũ actualize? Ũndũ ũndũ mahĩtia ma mbere marĩa andũ mekaga nĩ gũkobia, kũrora atĩ biacara ĩrĩa ũkauga ũrĩa nĩ arendia kwĩrũ, ona niĩ kwĩrũ no nginya ikorwo igĩthiĩ harĩa ũguo. Nĩ mahĩtia mamwe ma kerĩ. Mahĩtia mau mangĩ nĩ kwaga gũkorwo na mũndũ wĩna ũrakũmenta, ũgaikara ũĩ atĩrĩrĩ, niĩ ngoro yakwa yũĩ atĩ no nginya ndwarithie nduthi, na ũkamenya atĩrĩrĩ, niĩ ũguo nĩguo ngwĩka. Ihĩtia rĩngĩ very common nĩ kwaga gũ comply kana kwaga kũrũmĩrĩra mawatho marĩa marĩ ma bũrũri ũyũ, tondũ ũngĩkorwo kwĩna license irabatarania ũkorwo ndũrĩ nacio, nĩ kuga biacara ĩyo ndĩkũhota gũthiĩ. Ona ĩyo business opportunity, no wage gũthiĩ na mbere na business opportunity ĩno tondũ ndũrĩ ndũrarũmĩrĩra mawatho marĩa marĩ ma bũrũri ũyũ. Tutanacokereria kĩũria kĩu, tondũ Wangeci harĩ kaũndũ ũkwendete kuongerera about common mistakes iria mũndũ amĩkaga hĩndĩ ĩrĩa nĩ wona business opportunity na nĩ ũrenda kwambĩrĩria kaũndũ kau. Ongerera kaũndũ kau kwendaga kuongerera tutanathiĩ harĩa ahũri a biacara. Ngwendaga kuga mũgĩkũyũ augire ndĩakagwo ta ya wakĩnĩ. Maita maingĩ nĩ twagĩire kamwĩgerekanio na nĩ ũkĩĩ mwĩgerekanio ũrĩa werirwo wĩkaga. Koguo no wega gũkorwo ũrĩ na mindset ya kũmenya atĩrĩrĩ, onakorwo ng'ania areka ũna rĩrĩ, kũrĩ kaũndũ ngwĩka differently nĩgetha I stand out. Kaũndũ karĩa kangĩ, Njeri, nĩ atĩ Ngai nĩ atũhete senses ithano: twĩna maitho, twĩna matũ, nĩ tũra we have smell, icio ciothe, na tũgacoka tũkongerwo ya gatandatũ twĩtagwo emotional intelligence. Maita maingĩ biacara ĩgĩkagwa nĩ ũkoragwo wonete ndariri harĩa, no ũrang'ang'ana tu ũkiugaga rũciũ nĩ rũgakĩa wegega, ũgathiĩ Equity, ũga top up, ũgacithinĩkĩrĩrio harĩa. Nĩ wega kũhũthĩra senses ciaku ciothe. Kaũndũ kau ũraigua ta gatarathiĩ wega rĩ, wĩte kamũcemanio wĩyũrie, ai, nĩkĩ kĩratũma ngĩe na nganja that way? Tondũ rĩu biacara ya nguo rĩrĩa yambĩrĩirie, andũ maburokire Dubai, cigoka ikahana Kenya uniform, rĩu ũgũtũra na nguo ciaku hau. So it's good kũ use senses ciaku na gũthikĩrĩria andũ marauga na kũhũthĩra maitho macio Ngai akũhete. Thengiũ mũno, Wangeci. Tũthiĩ kũrĩ ahũri a biacara. Ũngiuga nĩ ka mistake karĩkũ wamĩkire ũkĩambĩrĩria biacara yaku, na maumĩrĩra ma ka mistake kau marĩ marĩkũ? Njĩtagwo Kamanda kuma Gatundu North na ndĩ mũhũri wa biacara. Nĩ njigĩte biacara nyingĩ na imwe ciana kĩgwa. Ĩmwe ndaigĩte ndendagia indo cia thitima. Ndokire taũni njerũ, a new town, with no experience, na mũrata wakwa wendagia indo cia thitima arĩ na mbeca nyingĩ mũno na atwarithagia ngari njega mũno, na tũkĩaria nake na ngĩiga thitima. No thutha wa mĩeri 6, o mũthenya average sale ndendagia ta bulb 2 ũguo. Na ndĩna mũndũ wa wĩra, koguo ngĩona hau hatirĩ na hatirathiĩ wega, na koguo nĩkĩo ndahingire biacara ĩyo. Koguo ingiuga gwĩka ũndũ tondũ mũrataguo nĩ eka kana ndũneka survey kĩrĩa ũrenda kũiga, I think ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ĩngĩtũma biacara ĩgwe. Thank you. Thank you mũno. Reke tũcoke harĩ Madam Susan nĩgetha tũmenye atĩ rĩu rĩ nĩ ndona na haha nga nĩ hatirĩ mũndũ wa matumbĩ kaĩria gaka gaitũ, rĩu nĩ ndĩrenda kũiga matumbĩ, ingĩruta atĩa kana ingĩ nĩ atĩa ingĩka niĩ ndĩ mũndũ kĩũmbe nĩgetha hote ndika miss opportunity ingĩ, tondũ no ũkorwo he matumbĩ marendekana kana hena biacara ĩngĩ ĩngĩrutĩka, nĩgetha ndika miss ici ingĩ rĩ, ngwĩka atĩa niĩ ndĩna nĩkĩ maũndũ marĩkũ njagĩrĩirwo nĩ kũrongoreria? Okay. Ũndũ wa mbere wagĩrĩirwo nĩ kũrongoreria nĩgetha ndũka miss, ndũkage kamweke gaka ga gwĩka biacara ĩno nĩ gũkorwo na mbeca. Nĩ tondũ gũtirĩ biacara ĩngĩrutwo ĩtarĩ na capital. Ũndũ ũngĩ wa kerĩ wagĩrĩirwo nĩ gũthonde, nĩ gwĩka nĩ kũ ensure that wĩna mũndũ ũrakũ mentor. Nĩ ũramenya atĩrĩrĩ, enyewe biacara ĩno rĩ nĩ ya gwĩka ũna, nĩ angĩ mekĩte biacara ĩno na mathiĩte moete makinya marĩkũ nĩgetha magatuĩka successful nginya harĩa marĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ wa gatatũ nĩ kũrora atĩrĩrĩ, biacara ĩno ndĩrenda kũiga ona no ĩkorwo ĩ kũndũ gũkũ already, no customer rĩ arĩa mekuo rĩ no makorwo na gaps, no gũkorwo matiganĩrĩte. Nĩ atĩa niĩ ta mũndũ ingĩrehe wa mwanya ũrĩa ũtarehetwo gũkũ nĩgetha customer ona arĩa maragũraga kũndũ kũrĩa rĩ mekwambia kũngũrĩra niĩ, nĩgetha biacara ĩno ĩtuĩke ya gũikara gwa kahinda na ĩtuĩke ya gũ continue. Thank you mũno. Madam Catherine Wangeshi, nĩ ndona opportunity haha ndĩraikara, nĩ ndona environment, nĩ ndarora need ĩrĩa ĩrĩ ho, nda identify business opportunity ta ithano, rĩu ndĩcibangĩte haha metha-inĩ, ndarigwo atĩrĩ, ũ nĩ iratũ ĩ, nĩkĩ gĩgũtũma thure ĩno ngatige ĩno ĩngĩ? Tondũ ndenda kũrora nĩ ĩrĩkũ ĩgũ stand long. Kũrĩ kaũndũ nyonaga very interesting, ũgakora nduka cia thitima ciarĩte raini hamwe ciothe na no marendia. Ũgakora mbucĩri ta rĩu kĩa Maiko gũkoragwo na andũ ta 20 na othe marĩ o handũ hamwe na marendia kĩndũ kĩmwe. Nĩ kĩndũ kĩrĩa gĩkoragwo kĩrĩ different, wa mbere no kinya ũthome psychology ya andũ nĩgetha rĩrĩ makamenyaga ĩrĩa nduka ndathiĩ njaragĩrio wega, nĩ entertainagwo wega, nĩ njĩragwo tu maũndũ tũrĩa ndĩrenda kũigua, ona no ngombe tondũ nĩ ndĩra trustwo, tondũ gũtirĩ ũndũ ũrĩ wekwo. Ona mbuku ya Koretho nĩguo yugaga gũtirĩ hĩndĩ ũkambĩrĩria ũndũ wiki, maũndũ no marĩa mekagwo, no nĩ kũmenya atĩrĩrĩ, ũgwĩka atĩa differently nĩgetha andũ acio makũyũkie. Ũndũ ũrĩa ũngĩ, Njeri, nĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ, ta rĩu ndũngĩthiĩ Iciri ũige mbucĩri ya ngũrwe, nĩ ũkuona thĩna. Koguo rĩ, kwenda kũmenya culture ya andũ, tondũ rĩu wauga kaũndũ kega mũno, district ĩno yothe gũtirĩ mũndũ wendagia matumbĩ. Nĩkĩ nĩkĩ gĩtũmĩte gũkorwo gũtirĩ mũndũ ũrendia matumbĩ? Ni ndio ũrona rĩ, first of all wĩyũrie atĩrĩrĩ, to gũkorwo matikĩrĩaga matumbĩ, otherwise rĩ gũtiagĩte o mũndũ ũngĩ ũngĩona ũrĩa ndĩrona, o kwĩyũria ciũria hũthũ ũguo. Ehe. Thank you mũno. Thĩinĩ wa audience ndĩrenda kũria mũndũ ũngĩ kĩũria, nĩkĩ kĩdeterminaga opportunity gĩkamĩtua njega biũ kuongerera harĩ mĩario ĩrĩa yario, ĩgatua ĩno nĩyo the best kũrĩ ici ingĩ ciothe, nĩgetha niĩ mũikari wa kũu kana niĩ ndĩratanya kũhingũra biacara rĩ, niĩ ndĩ mũyuthi rĩ, ngahota kuona ĩyo na ihenya? Ta rĩu ũguo nĩ ndĩrona technology nĩ kũraingĩra andũ mũno. Kĩrĩa gĩtũmaga biacara nyonaga nĩ the most profitable, ĩrĩa ĩrakũhe baita ĩ nyingĩ gũkũrũkia any other, ĩyo nĩyo ya gũthiĩ nayo. Ĩrĩa ĩrĩ na baida njega. Ĩĩ. Ha marĩtwa ĩtagwo Jesse Mũhũhũ from Gatundu. Ndĩ mũrĩmi mũnini wa ngũrwe. Rĩu kĩrĩa gĩatũmire identify that business kũu mũciĩ gwitũ Gatundu ĩ nĩ the need of andũ nĩ marabatara nyama cia ngũrwe na gũtirĩ na ũrĩmi ũcio mũno, so I ventured into that business, ngĩkorwo ndĩra invest na kũgũra mothers nĩgetha ngahota kũni produce children, ngendia ciana because people needed that service, yeah. Thank you mũno. Madam Susan rĩ, tũkĩaragia hau ũguo kabere-inĩ rĩ, ũkugĩte atĩ ĩndĩ no nĩ nda identify opportunity ĩno, nĩ ndona ndĩrenda kwambĩrĩria wĩra ũyũ, wauga no nginya tũrore capital. Nĩ maũndũ marĩkũ mangĩ very important marĩa njagĩrĩirwo nĩ kũrora ona itanambe ona itanathiĩ kũgũra ndoo ya kũiga ya gwĩkĩra maĩ ma kũhurĩra andũ iratũ rĩ, hĩndĩ ĩno ya mbura rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ mangĩ njagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ngĩrora? Okay. Apart from capital, capital nĩ ĩna bata o toguo tugire, no nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩrĩrĩ, no ngorwo na indo ndĩrendia haha, ngũhota kwenderia customers atĩa? Ndĩna skill ya kwendia, ndĩna skill ya marketing. Skill nĩ kuga ũhoti, ndĩna ũhoti ũyũ wa wa kũhota kwendia kĩndũ kĩu. Ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ nĩ wagĩrĩirwo nĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ, niĩ na andũ arĩa angĩ rĩ, tũranyitanĩra atĩa? Ũngĩkorwo ta rĩu ndĩrenda kwendia ndoo ta ĩyo Njeri ũranjĩra, ndĩrĩrutaga ndoo ĩyo kũ? Ndĩna collaboration njiganu na suppliers in such that atĩ gũtirĩ hĩndĩ mũgũri agoka kũgũra ndo amĩage nĩ tondũ ndirĩ na relationship njega kana ndirĩ tũtiratwarana wega na suppliers akwa. Ũndũ ũcio ũngĩ wa gatatũ, nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũingĩra kĩndũ twĩtaga networking platforms, tondũ tugaga atĩrĩrĩ, mũthũngũ nĩwe waugire ũguo atĩ your network is equals your net worth. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, andũ arĩa mũnyitanaga nao rĩ, nĩ nĩguo kũigana na ũtonga waku. Koguo ũtonga waku ingĩũthima na rĩrĩ, ũĩ ũha na ha, tondũ nĩwe ũkwaria ũhoro wa kĩndũ kĩrĩa ũrendia. Koguo nĩ wega in summary, ũkorwo na capital, ũkorwo na mbeca, ũkorwo na wĩna ũhoro wa kũmenya, ũmenyo na experience ya wĩra ũyũ wĩ naguo, na ũhoro na collaboration ya arĩa ũragũra kuma kũrĩo, ũkorwo na mũgĩtwarana wega nginya na andũ arĩa marahũra biacara, ona hamwe na thirikari, na ũhoro ũcio wa gũkorwo wĩ na network nene ya kũigana gũgũteithĩrĩria gũthiĩ na hau mbere. Ngwendaga kwaria ũhoro wa research kana gũthuthuria. Ta rĩu thikũ ici TikTok nĩyo ĩrarĩa. No wega kwĩyũria atĩrĩrĩ, TikTok ĩno rĩ, ĩingĩragwo atĩa, ĩkagwo atĩa? Wamenya ũguo rĩ, na ti andũ othe, kũrĩ andũ matabataire gũthiĩ TikTok, no andũ aya anini, mũndũ wĩna ka technology na kũrĩ kĩndũ angĩendia rĩ, kũrĩ andũ marathondeka mbeca. Research ĩrĩa ĩngĩ ũngĩenda kwĩyũria ũhoro wayo nĩ atĩrĩrĩ, ta rĩu irio, ona ũngĩrĩa hwaĩ ũmũthĩ, no ũrĩrĩa no nguo no une na nguo mwaka mũgima. Koguo angĩkorwo nĩ profit ũrenda ya naihenya rĩ, ndũngĩthiĩ ũige nguo cia mbeca nyingĩ handũ hamwe. Research ya kũmenya nĩkĩ kĩrendekana at a particular given time. Na research rĩ, nĩ yonekaga kinya ngathĩti-inĩ. Tutirĩ kacha njega mũno ya gũthoma, but maita maingĩ ũkoraga kũrĩ na exhibition, andũ marauma o kũrĩa maumire, mokire KICC, we ndũĩ, no mũndũ nĩ aumire kũndũ kũraihu no kana akora exhibition ĩno na kĩ no na business opportunity. Tũgĩe andũ a gwĩka research, gũthikĩrĩria na kuona na gũthoma, tondũ maũndũ maingĩ makorwo ũngĩkenda kũhĩngĩca mũgĩkũyũ, hitha kaũndũ ibuku-inĩ ndagakona. No ona kinya ngathĩti, ũngĩtuĩka mũndũ wa gũthomaga ngathĩti, nĩ maũndũ maingĩ mũno marĩ kuo. Koguo nĩ twĩke research, research, research. Hau nĩho tũrĩteithĩkĩra. Thengiũ mũno. Nyambĩrĩrie na madam ũyũ ũrĩ haha thutha, njũrie atĩrĩrĩ, woni waku wa mũthia igũrũ rĩa ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Mũrĩega. Njĩtagwo Irene kuma Kiambu County na ndĩ mũhũri wa biacara. Ũndũ ũrĩa ndathoma thĩinĩ wa tabarĩra ĩno nĩ atĩ no nginyagia mũndũ akoragwo ekĩte survey njiganu akĩhingũra biacara yake o harĩa hothe arĩhingũraga. Ta niĩ harĩ handũ ndahingũrĩte biacara na ĩkĩ fail. Ndiĩkĩte survey njiganu, ndiĩkĩte ka research kaiganu wega, tondũ ndahingũrĩte hakuhĩ na university, ngĩhingũra a boutique na ngĩhingũra cosmetic. Ũguo cosmetic ĩno nĩ yathiaga wega mũno, student hĩndĩ ĩrĩa marĩ cukuru, na boutique, na ngĩ identify nginya tũkuo tũrĩa magĩkĩraga. Nĩ mũĩ university mendaga tũ crop top, tũ stockings ũguo, but hĩndĩ ĩrĩa mahingire cukuru, biacara ĩkĩgũa, tondũ rĩu ndarigirwo ngũtwara crop top ciakwa kũ na stocking. So no wega mũndũ agekaga survey kega na aka research wega akĩ establish a business area o yothe. Thank you very much. Thengiũ mũno. Njĩtagwo Mbuthia na ndereti ya ũmũthĩ nĩ ya mwanya mũno, tondũ my take home nĩ harĩa mũtaaramu atwĩra ũhoro wa collaboration kana ona gwĩciria kũ diversify meciria. Na he biacara yakwa ya ũkui na wendia wa ngari, ona nĩndanjia rĩu kuona ona ta ĩngĩũka wega na car wash hau ũguo. Koguo nĩ ndathoma tũmaũndũ tũingĩ, ngũthiĩ na twakĩrwo nginya ũhoro wa gũgĩthoma research, tondũ biacara nĩ dynamic, iraikara ĩgĩcenjagia, na nĩ ngwĩkĩrĩra rĩu ũhoro wa gũthoma makĩria, especially maũndũ ma biacara. Thengiũ. Thengiũ mũno, madam. Njĩtagwo Tabĩ kuma mwena wa Limuru. Take home yakwa ũmũthĩ nĩ ũrĩa twerwo nĩ ataramu. Ũkĩiga biacara yaku nĩ wega kwĩyũria, what are you doing differently? Na twaheo example njega mũno, ta rĩu ũkĩendia matumbĩ no mekĩre kachumbari nĩgetha andũ marĩe, tondũ ũcio ũngĩ rĩngĩ arendi na cumbĩ tu. Kwoguo nĩ ndathoma na nĩ ngũ put into practice. Thank you. Thank you mũno. Madam Susan, Equity ĩrateithĩrĩria atĩa mũyuthi kana mũndũ ũrenda ku identify business opportunity kana ona ũyũ o identify business opportunity nĩgetha amĩtue biacara? Equity tũrateithia andũ ũndũ wa mbere na gũthoma, gũthomithia, tũrĩ na mathomo na mau no ũmone branch o yothe, ũingĩre na ũrie ndĩrenda gũthomithio nĩ tondũ business opportunity, business idea ĩkuo, no ũhoro wa gũ come up na concrete atĩ uge atĩrĩrĩ, ĩno nĩyo idea na ũũ nĩguo, gũkũ nĩkuo tũrathiĩ. Ta rĩu thĩinĩ wa Equity ngwĩciria nĩ tũronete tũgĩtwara andũ ahũri a biacara Congo, kana kwĩna opportunities nyingĩ mũno nginya Uganda na kũrĩa kũngĩ, kũrĩa guothe Equity ĩrĩ. Koguo ũndũ wa mbere ũgoka tũgagũthomithia nĩgetha ona ũkamenya ũhoro wa opportunity ici iria bengi ĩraheana, na tũgeka kĩndũ gĩtagwo mentorship. Nĩ twaririe nĩma tũkiuga atĩrĩrĩ, nĩ wona ĩno nĩ business idea njega na nĩ ũrenda gũthiĩ na mbere na kũmĩtwarithia na mbere, tũgeka kĩndũ gĩtagwo mentorship. Nĩ twekire business plan. Aha, tweka business plan rĩ, twakinyirie nginya ha, twĩna mbeca thĩinĩ wa business plan itũ rĩ, twĩna mbeca njiganu? Aha, tũngĩambia atĩa gũthiĩ na mbere nĩgetha tũhote gũkinyithĩria kĩoneki gĩkĩ nginya ndagĩka ya mũico? Ũndũ ũcio ũngĩ tũreka, no tũramũteithĩrĩria na marũni. Bengi ĩ committed nĩgetha mũndũ wothe wĩna mind na ena business opportunity onete nĩ aingĩre bengi kũrĩa ĩrĩa ĩ hakuhĩ nake, oige atĩrĩrĩ, niĩ ndĩna opportunity ĩno na nĩ ndĩrona no ĩthiĩ na mbere. Mwaranĩrie na mũndũ ũcio wa credit one nĩ ha angĩgũkinyithia. Na mũririkane ona mbeca kwĩna raithi mũno kuona nginya thĩinĩ wa thimũ. Koguo karibuni sana thĩinĩ wa Equity Bank. Thank you mũno. Na ngũmũkinyĩra atĩa? Services icio ngũcikinyĩra atĩa? Ũngĩingĩra branch o yothe, na nĩ mũĩ Equity kwĩna branch thĩinĩ wa Kenya ona nja wa bũrũri, nĩ ũgũthiĩ nĩ ũkũhota gũteithĩrĩrio. Na no ũhũre namba 0763 000 000, no ũtwandĩkĩre message 24 24990. Na watwandĩkĩra message nĩ tũkũhota gũkũhũrĩra thimũ. Ona no tũ chat WhatsApp 0763 000 000. Social media platforms ciothe, kũrĩa X, kũrĩa Instagram, Facebook, no ũtuone at KE Equity Bank. Thank you mũno, Susan Kimani, Catherine Wangeci na ageni arĩa tuma nao thĩinĩ wa studio nĩ ũndũ wa gũikarania na ithuĩ nĩgetha tũgĩe na ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nginyagia hingo ĩngĩ, njĩtagwo Njeri wa Kamau, tabarĩra nĩ Reke Twaranĩrie.